Itora-inĩ rĩa Lubanga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Matunga kaunti-inĩ ya Kakamega nĩkuo gũtabanĩirio mathiko ma Hannington Were, mwana wa ũrĩa warĩ mũmbunge wa Matunga na ũrĩa woragirwo ciumia 2 hĩtũku na njĩra ya gũthecangwo na kahiũ nĩ andũ mamũtharĩkĩire marĩ nduthi-inĩ. So me, I want to tell the leadership aswa wale ambao wanahusika na sekta usalama, we must apprehend those thugs ambao walihusika na kifo cha ndugu yetu. I will not rest until we get justice for this family. Hĩndĩ ya mathiko maya atongoria matiganĩte nĩ mamenereirie wongereku wa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri matũũra-inĩ kũrĩa kũrerĩkana andũ makoretwo magĩtharĩkĩrwo, kũiywo o hamwe na kũragwo. We are here to demand that the government of the Republic of Kenya must ensure the security of every citizen. Haiwezekani sisi Kenya hii tunasema tuko na askari wa kutosha, ulinzi wa kutosha, hata tutoe askari wetu tuwapeleke kilomita karibu 12,000 Haiti waende wabambane na magengi kule haramu, na hapa kwetu tumewacha wahuni wanadunga watu visu na kuua wa Kenya. The insecurity that is there is saddening. Tunazika, tunawacha tukingoja mwingine tena akufe. Hakuna kitu kama hiyo. We must come out and we must strongly condemn and insist that security is checked and something is done. Rĩu atongoria aya marenda honge itiganĩte cia ũgitĩri ciĩkĩrĩre harĩ gũtabania wĩra wacio wa kũgacĩrithia ũgitĩri wa Kenya itemi-inĩ rĩa gwĩthema na kwĩnyenya gwa thayũ wa bũrũri, kũrĩa oho marenda kĩhoto kĩa Hannington kĩonekane. Apart from the fact that Hannington amekufa, tumekuja hapa kumzika. Yani mtu anawawa na kisu, anadungwa mara 3. Kijana mdogo tu alikuwa kwa business yake, na anakuja, tunafika hapa anazikwa bila sisi kujua ama kusikia ati serikali inafanya nini kuhusu hii kifo ama hizo vifo zote tunakuwa nayo siku hizi kwa hii Kenya. Ritana rĩa atongoria aya rĩũkĩte rĩrĩ riboti cia nyanake kũhũthĩrwo gũtharĩkĩra andũ o hamwe na gũthũkangia indo cia mũingĩ ikoretwo ikĩyumĩria mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri na gũcũngĩrĩria hathara nene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.